Munini wa Cibo guku Kigio nwe Rafael Kamau niwe utongoretie birigiceni ino mena ikari guku magiteithĩrĩrio ni thaha wa ngui cia itura kuria matwikanitie hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania ruria ruhakanitie Gatanga, Murang'a na Gatundu, Kiambu. Na thutha wa mathaa maingĩ magakorerera matigari ma mwĩrĩ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrarĩ wa mũndũrũme kuma ngingo gũcoka na thĩ gũkinya maru ũtarĩ na mĩthirimo wanangĩkĩte ũru magĩkwĩra nĩ matigari ma kĩongo kĩu kĩonetwo mũthenya wa iyo. Tũtũmĩrire ngui cia itũra nĩgetha ikageria gũtwerekeria na kũrĩa mũrukĩ ũrĩ, but finally nitwathiĩ tuona indo imwe cia mwĩrĩ ucio kana cia kĩongo kĩu tota gũrikaba mbaru imwe ciĩndĩyange. Mũtwe ũcio wa ira ndwarĩ na rũthĩa rwa thĩ nĩtwaruona na tuona ihĩndĩ rĩa na thutha. Agoro mũico ũrĩa hatirĩ no ĩno ĩngĩ yothe kuma maru-rĩ ĩho ũcio mwĩrĩ nĩgĩtagũka nĩ ta mũndũ ũrokaga. Munini ũyũ wa Cibo akĩhinyĩrĩria bata wa mũingĩ kwagaga gwĩtigĩra kũhũra riboti kũrĩ wathani wa matũra rĩrĩa mona maũndũ ta maya mahahũ. Amu harĩa mwĩrĩ ũyũ wonetwo nĩ hakuhĩ na gacĩra gatwĩkanĩtie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Gatundu na kahũthagĩrwo nĩ arĩa mathiaga ciĩbarũ wa Gatundu, na ũguo kwĩna ũhotekeku mũnene nĩ mawonete o kabere no magĩtigĩra kuma na ũhoro. Ndenda kwĩhoya andũ magatiga gwĩtigĩra kuga ũrĩa mona na tũtiugaga tũrĩa athomithie kĩwatho kwaga kuga arĩa matuhe maũndũ mathiri. Koguo iu nĩ ihoya rĩakwa, na hĩndĩ ĩrĩa tuona mwĩrĩ ũcio kana matigari ma mwĩrĩ ũcio twageria gwĩta sergeant witũ Emma nĩakorwo nake akinya gĩikaro gĩkĩ na rĩu tweteire andũ a DCI nĩguo magĩthiĩ mbere na ũthuthuria. Matigari macio nĩ moetwo nĩ maabitha a ũthuthuria na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuoya General Kagothĩka kũrĩa mekũringithanio na kĩongo kĩu kĩonetwo iyo gũgĩthiaga na mbere na kũgerio gũkũranwo mũndũrũme ũyũ ararĩ ũ. Ngatho nyingĩ kũrĩ andũ a itũra rĩrĩ na arĩa angĩ maumĩte haraihu na inyuĩ gũka gũtũnyitĩrĩra na gũtũthikĩrĩria na thirikari harĩa tũnyitĩrĩra na athuri a matũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia Chania, Kigio, Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.